nyuma ya tariki 22 ni muhoko wako ati no atidia thayo thutha wa ni gukorwo itarehe munayo wa kahindaru mundu gwitwo Mwangi wa Murugi na mundu gwitwo wa Mbui wa Njaũ ni marĩkĩtie kuorera kana nĩyo marakoretwo marĩ na mwaro ũyũ nani nĩ ndagicokeria ngumenyithie o ta ũrĩa bũrũri wa Kenya ũragĩthiĩ na mbere na kwĩriũnga ni muhoko wako no atidia thayo na gĩtio kene tũkĩre mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Nari mamwe maria tukuharĩrĩirie ni ati kufika Januari sasa tutaanza program kila mtu apate card ya hospitali. President William Ruto nĩerĩire gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia sekta ya ũgima wa mwĩrĩ. Odinga gũkĩrĩ na njĩra nene harĩ bũrũri akiuga atĩ nĩ ĩteanĩirie harĩ gũtetera maũndũ marĩa marĩ na njĩra nene kũrũmĩrĩra ngũĩ gatagatĩ ka thibitarĩ wa Level cia kumana na ngucanio cia mũgũnda na mũigithia ũmwe. Taburuko yora ukinyera na njira ya imwe kwa imwe ni live transmission turamemerekia kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi na koguo no kurokenia na ithu kuri muno Facebook ni @muthingi TV kuri muno wa YouTube ni @muthingi TV wana watu tigira ndomere ya kuguhe kuni tuko tukimiamukira tukiambĩrĩria mohoro maitũ ni ati President William Ruto na ũrĩa nĩ mũtongoria wa bũrũri muthenya wa ũmũthĩ nĩ arĩkirie gwikinya kanitha-inĩ wa Revival Sanctuary of Glory na ũrĩa mwena wa Riruta gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi na ũrĩa ũtongoragio ni Bishop Dr. Ken itemi-inĩ rĩake kana kũnyitanĩra na etĩkia hamwe na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ gũkorwo magĩcokia ngatho ũkĩrĩ ũguo President William Ruto nĩ atarĩirie makinya marĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria agĩthiĩ na mbere na kuuga atĩ hamwe na kũgũithia gama ya mũtũrĩre nĩ gũtigĩrĩra atĩ akenya nĩ makorwo magĩthiĩ na mbere na kuona umithio na rĩrĩ makĩria gũkorwo ĩkiura gũkũ bũrũri-inĩ. Oho President William Ruto nĩ akorirwo agĩtũgĩria thirikari yake harĩ wandĩkithania wa arimũ akiuga atĩ thirikari iria cianahĩtũka itirĩ ciandĩkithia namba nene gũtarĩ yandĩkithĩtio agĩthiĩ na mbere na kuuga atĩ gwa kahinda gũkĩte nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩnyitanĩra hamwe na anyiti itemi matiganĩte gũkorwo makĩgacĩrithia ũndũ ũyũ. Chege wa Njohi nĩ ũratũhingũrĩra mũtamburũko ũyũ na riboti ĩno. Ni igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ wa Revival Sanctuary of Glory Riruta Satellite gũkũ arĩ Dagoretti ya mũhuro kaunti-inĩ ya Nairobi rĩgĩtongorio nĩ mũthikabu wa kanitha ũcio ndagĩtarĩ Kennedy Hiram Kamau. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩwe uma mũgeni wa gĩtĩo na kũrĩa kumagarĩtio nĩ atongoria angĩ ta mũmbunge wa gĩcigo kĩu John Kĩarie, mũtongoria wa rĩingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Icũng'wa hamwe na atongoria angĩ aingĩ. Amen. Let's talk. I know God is going to bless us. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Ruto nĩ aheire mũingĩ wa bũrũri mwĩhoko wa kũgacĩrithia bũrũri kĩwonjoria hamwe na ũthii wa nambere. Lakini mimi nataka niwahakikishie ninyi watu wa Dagoretti na watu wa nchi yetu ya Kenya kwamba Kenya itasonga mbele, Kenya itabadilika na tutakuwa na taifa ambayo tutajivunia kama Wakenya. Na kuona thogora wa ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra nĩguo thĩna ũrĩa ũgũmĩire mũingĩ makĩria harĩ kwambatĩra kwa thogora wa mũtu. Rĩu Ruto nĩonanĩtie ũtheri wa thĩna ũyũ kũhuka kuona atĩ kũhetũkĩra hinya wa mwene Nyaga bũrũri nĩ ũgethete ngunia mirioni 44 cia mbembe na magetha macio merĩgĩrĩirwo kwambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana nĩguo gũtigĩrĩra atĩ thogora wa mũndũ ũnakinyia 230 ta hau kabere. Na tunamshukuru Mungu, mipango yetu na tukaweka Mungu katikati ya hiyo mipango, ndio sababu leo tumevuna mahindi magunia milioni 44 ambayo yanaendelea saizi. Makadirio yetu ni kwamba mwaka huu tutaongeza mazao yetu ya shambani by an extra 45% ambayo itapatikana. Na nia yetu ni kuhakikisha kwamba tusirudi mahali pale tena, mahali unga inafika shilingi. Oho Ruto nĩeranĩire kũhukia ungumania nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũthii wa nambere nĩ wagacĩra na kũhingia kĩroto na muoroto wa thirikari. Pale mumesema ya kwamba kuna matatizo ya shamba, kuna watu hapo walagai na broker na wengine. Hawa
Hiyo ndio kazi yangu, nitashughulika na hawa. Na tayari simwasikia vile nimewatangazia. Tumeambia mambo yao ni matatu. Makiria Ruto ni oritie muingi wa bururi wirutanirie hari kuruta wira na biacara cithie na mbere niguo gukinyanirio kuria wa bururi kiwonjoria na makiria kimoria matigetikire guthutukanio na mithingi ya ukabira na kiuteti. Na vile unafanya contribution ni kwa hiyo biashara yako. Kama unaamka mapema kufanya biashara, wewe unajenga Kenya. Kama unaamka mapema kwenda kufanya kazi, wewe ni shujaa ambaye unajenga Kenya. Yule mtu ambaye anaharibu Kenya ni yule mtu wa kung'ethia na kukaa tu hapo na kunywa pombe na tafuta madawa na piga watu. Huyo ndio mtu anatuletea hasara, anafanya maandamano, anavunja biashara ya wengine. Huyo ndio mtu anaturudisha nyuma. Ni kila mmoja wetu tutawashika mkono. Kila mtu mwenye ako na bidii kwa njia yoyote tutawashika mkono and we will make that we go as a country. Ado-ini ha Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Aya, gatho cia mwanyana ni thengio kuri President William Ruto ni gukorwo akinyitanira na Bishop Dr. Ken ro hamwe na kanitha wa Revival Sanctuary of Glory na ruri mwena wa Ruto muthenya wa umuthi na kuria akinyitanira na etikia a kanitha ucio. Munini wa President nake Rigathi wa Gachagua ni anyitanire na etikia a kanitha wa Mihoti na uria gukana na uria uri mwena wa Mohoro Hwaiini guku ni kaunti-ini ya Nyeri. Ukiri uguo President no ri kumagaretio ni atongoria kihiri-ini athiete na mbere na kuga ati ni anyititie muthigari gutigirira ati bara ya kuhurana na njohi ni akorwo igikinyana na njira iria yagireire. Akiuga ati ndegukorwo akikana ndegukorwo akiregeria kamuku hari kuhurana na bara eno. Ukiri uguo munini wa President ni ugite ati bara ya kuhurana na turia nime turia turi sector-ini ni akinyana na njira iria yagireire kuona ati ni amathiete na mbere na gukorwo makiona umithio kumanagia na undu uyu. Ni ihinda riu arimi makorwo makiamukira kiria gikio kumanagia na urimi wa kahua. Iyo ti mĩario yako no indi ni mĩario ya President kana ya munini wa President no rĩrĩkaine ta Rigathi wa Gachagua. Bashia wa Wanjere ni aratariria. Munini wa President Rigathi wa Gachagua akinyiririe ati bara ya kurwa na mabroka a kahua no marathie na mbere kuhotana, akiuga thirikari ihinda riri ndigwitikira kuhurwo bara ya heho ni aguri a kahua no gwekaiga keheri-ini kigina kia bilioni 4 cia kurihaga arimi guku magithie na mbere gwetha thoko mabũrũri-ini ma nja. Sasa walikuwa wametengeneza jama ati ndio tuachane na mabadiliko, wanakataa kununua kahawa wakae naye ati ndio tuachane na hiyo mabadiliko, na walifanya hivyo mwaka wa 2019. Serikali ikaigiza baridi ikawakubalia kuendelea, wakafanya hivyo 2020. Sasa hii tumesema hakuna, kama mtaki kununua ni sawa. Tumetafuta pesa ya serikali 4 billion na tuko na ingine bilioni 2, tupeane advance ya 80 shillings. Tukipata soko ile itakuwa juu tukuje tuongeze. Augite bara ya wendia wa ndawa cia kurevia na njohi no nginya ikinyanirio, akiuria macibu na anini ao mathure kuruta wira uria mahetwo ni thirikari kana makorwo magibutwo. Macibu ri ni moyo kuria njohi yendagio, headman ni oi, ona bangi ni moi, mangitikire thire ni gwikata ni uhoro wa ma mugikia kuigua ri ni ndiraugire maundu ni meri. President matatu makwa ni meri, makwa ni meri, cibu na njohi matingeikarania umwe no nginya kiate. Aritie hindi ya igongona ria kiumia kanitha-ini wa PCA Mihuti Mukuru-ini Nyeri kuria anyitanire na etikia hamwe na atongoria angi. Igongona-ini riria hinyiriirie atongoria guthiaga ndereti nyumba-ini cia mohoro niguo kuonagia muingi ni maramenya wega wira wao no guo kurugamagirira icigo ciao. Makiaria hindi ya igongona riu, atongoria aria magwikinyitie ni monanitie urumwe wa kirima kugerera njira iria manyitite mbaru munini wa President guku makiuga niwe mutongoria uria urugamirire ruriri. Andu aya mendaga kuhunia mutongoria maitho magakuonaga kaingi, warikia ugathii kuria bunge ugakiaria ukaruta githungu wi wakiri katiguo ugachoka ningo uma bunge ugatonya hagathanduku-ini ga TV ugatwarana andu acio vererere gutiri andu makenaga tandu kuona mbunge wao agicira wega. Ni ndaciraga ndi mujunge wa Mathira inoro kirithimbi ni mwanyonaga andu bakauga ni kiara ngwenda kuga ati ithuothe twi thutha waku
na kanitha na gukuhoera na nikio muthi kwina atongoria ingi guku muno tondu twi thutha waku we niwe mutongoria witu we niwe muitiririe maguta ni Ngai. Handu-ini ha Muthingi TV njitagwo Bashia wa Wanjere. Gatho cia mwanya mundu gwitwo Bashia ni undu wa riboti yo kuma kuri ya kaunti-ini ya Nyeri. Riu na watongoria kumanagia kaunti-ini ya Samburu nimathiete na mbere na gutetia ikinya ria thirikari ria kunyagia maabitha a ruhonge rwa KDF mwena ucio itemi-ini ria kiria kirikanite ati ni kuhurana na njakara cia ikina yari hamwe na wici wa mahiu. Kuringana na atongoria aya ni matariria ati ni gukoretwo na ngui nyingi iria ikoretwo igithii na mbere mwena ucio, na riu makiria kaunti ino ikionekana gukorwo kana maabitha aya makionekana gukorwo makiendelera mamwe ma maundu maria matiri kaunti-ini ino, na ningi andu riu ni moritie minister wa mbiraru guku bururi-ini no ria uikaine ta Nduati etikire kuhuthira mbiraru icio kuhorohia thayu gatagati ga bururi wa Kenya na Sudan. Ati gutiri bata wa maabitha aya gukorwo mari mwena ucio kuona ati thayu uria ugukorwo ugicokerera ya maabitha aya DF gukorwo makihamurithio mwena ucio. Hata mimi nilimuuliza waziri ambao anahusika na maneno ya defense, Mheshimiwa Nduati, nimemwambia kama kuna shida kubwa sana Northern Kenya ama boundary ya Kenya na Somalia, wapeleke wale ambao wako hapa, wapeleke huko wasaidiane. Ninasema hivyo kwa sababu wanajeshi ambao waliletwa kufanya kazi pamoja na wale wengine kusaidiana ni hawatusaidii, ambao sisi tunaona kidogo wana ubaguzi, na sisi hatutaki kuishi na watu ambao wana ubaguzi na hakuna kitu wanatusaidia. Ambaye yule MCA wa Subuta Ward amesema kweli tunasikia uchungu, na nafikiri sisi kama viongozi wa kaunti hii hatutapumzika mpaka wa Pokot warudi waende Pokot. Sisi tukae Samburu County kwa wale wa Subuta Valley ni lazima warudi kwao kama wanataka tupate amani. Tumesikia MCA akilia hapa, analia kwa sababu mahali Pokot wanaishi saa hii ni chama za watu, ni chama za watu. Kuna watu leo wako refugees katika hii ward ya Subuta na walikuwa na chama zao, lakini sasa hawana mahali ya kuishi, lakini kwa sababu ya jamii moja tu ambayo wamesumbua sana. Sisi tunataka wewe uandike report, kwa sababu mimi nasema kwa bunge kila wakati kwamba, na ninaambia hata mpaka wabunge wao, hatuwezi pata amani mpaka waondoke katika mchanga ya Samburu County. Wakiwa pale tunaweza kufanya amani. Haya, ruto kiuma riboti niyo ni ati na wathuria a Gikuyu kuma tauni-ini ya Nanyuki ni matafanirie igongona ria mwanya ria gukorwo magitinia muti wa mugumo kana muti wa mugumo na uria kana na uria uri mwena ucio. Atongoria mwena uyu riu ni marenda mugumo ucio utinio kuona ati ni ucungireirie mioyo kana ni ucungireirie mioyo mingi gukorwo ikiurira hau kumanagia na mbura nene, ni makiuga ati ni njira imwe ya gutigirira ati ni mahorohia ngayukano iria iri mwena ucio. Bashia wa Wanjere aratariria Kanjo ya athuri a Gikuyu kuma tauni ya Nanyuki ni maratafanirie kigongona kia mwanya niguo makorwo magitema muti wa mugumo uria wakorirwo kigwa ukiranitie rũĩ rwa Nanyuki kwa makiria ma miaka 4 mihituku. Riu muti ucio wikirite itura riu hatikaini nene ya gukorwo ni miyura ya mai riri mbura nene Elnino itanyitwo kura, kuonania ugiragiriria mai kuhituka noguo magathie migunda-ini ya andu hamwe na bara. Ndeto iria atongoria maugite ni gukorwo igicungiriria hathara nene mbura ino yambia kura, noguo magetha athuri a guteithia kweheria muti ucio. Kwa miaka 4 iliyoisha hii mti wa mugumo ulianguka na ukatoka ile ng'ambo ukaingia ng'ambo. Imefugia maji, na wakati wa mvua kama ile tunaambia Elnino itakuja, maji huwa inaruka na inakuja inaharibu nyumba za watu, inaharibu mashamba ya watu na inaharibu barabara ambazo huwa tutatengeneza. Sasa kwa siku ya leo tulikuwa tumeonelea ni vyema tuje tutoe hiyo mugumo kwa mto ili maji ya mto iweze kurudi kwa mkondo yake, na tukifanya hivyo tunatarajia hatutakuwa na hii madhara ya maji kufuka na kuharibu barabara na manyumba za watu. Mathenge wa Iregi uria ni muthuri wa Kanjo ya Gikuyu ni oratongoririe igongona riu, kiuga muti wa mugumo waheanirwo ni Ngai na ni ubatio uheo gitio, na ona thengia wa gutabania igongona riu andu metheme gutema mbao cia muti ucio ona kana kuhuthira mahuti maguo kuona no mone uru. Tuko hapa kwa sababu ya
kufanya matandiko sababu ya miti ile tunaita mugumo, na ndio tumefanya ile kuweka kuni, kuweka ile majani ya mandizi, kila kitu, na kuhakikisha kondoo ili Mungu mwenyewe ndio atafanya nini, ataichukua. Na tunaweza kuomba watu wasikaje kuchukua hii miti kwenda kupika naye chakula. Hata ingawa tuliomba tafadhali wasikaje kuchukua hii miti waje kupika na chakula ama kutengeneza meza, kwa sababu hatuwezi kujua ama pengine inaweza kudhuru mtu. Handu-inĩ ha Muthingi TV njĩtagwo Bashia wa Wajere. Aya, riboti ni ugututwara kahinda-inĩ gaitũ ka mbere ga gwĩkĩria ngatho cia mwanya nĩ mũndũ gwĩtwo Bashia nĩ ũndũ wa riboti twambe twĩkĩrie ndũgetĩkĩre gũthira mĩtambo nĩ tũgĩcokereria nĩ tũrahũndũka na riboti makĩria. Mutorera-inĩ ũyũ nĩ gũtongana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihoretwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩruka. Ta mwana nĩ ndatwĩkire so embarrassed, na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Ndakĩmenya ngoma nake tikĩhĩ. Sekĩmenya nake ngoma tikĩhĩ. Nĩkĩonie Njeri wa Mwangi tũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku, kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Muthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Karibuni na mwikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ, na ithuĩ Muthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ũcio no monete no nginya wambe wamũkĩre mũndũ getha thamake. O mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5 na niĩ Njũgũna wa Ngugi. Jaza mfuko na chapa kila nusu saa. Cheza tatua 3 na 10 bob tu na ushinde jaza bonus ya 10,000 Kenya shillings kila siku. Istoshe, ukicheza na 70 bob au zaidi utakamua guaranteed bonus ya shilingi 5,000 dakika 30 zijazo. Si hayo tu, jaza keja na home makeover, jaza parking yako na a brand new tuk-tuk au pikipiki. Hapa ni kujaza na tatua. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150 chagua namba zako 3 za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno Muthingi TV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000 na ujaze mfuko na chapa kila nusu saa. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Nĩtũcokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ. Tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũta ũrĩa bũrũri wa Kenya ũragĩthiĩ na mbere na kwĩrĩũnga.
Ucenjia wa rĩera oro hamwe na marĩa maturigicĩtie kana maturigicĩirie nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie hau nene kuonekana ituri-inĩ itiganĩte na makĩria iria itakoragwo ikĩamũkĩra maĩ na njĩra ya kũigana kuona atĩ nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie ng'aragu oro hamwe na kana kũhũta kũnene gũkorwo ũkĩonekana mĩena ĩyo. Rĩu nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie kana nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie kanitha wa Christian Impact Mission na ũrĩa ũcerete icigo-inĩ itiganĩte gũkorwo mũgĩteithĩrĩria harĩ kũhũra maĩ ituri-inĩ itiganĩte iria itamũkagĩra maĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa makoragwo mahutĩtio nĩ ũndũ ũyũ nĩ makorwo magĩteithĩka. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maikĩrie rĩtana kũrĩ thirikari kũrĩa ĩngĩhota gũteithia na njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ yarekereria maĩ ĩkĩgwo na njĩra ya gũtigĩrĩra aikari a mĩena ĩtiganĩte nĩ makorwo makĩenjerwo ndobori. Rĩrĩ ũcenjia wa mũtugo wa rĩera na marĩa maturigicĩirie ũrathi na mbere, aikari a Kerio nĩ magĩte na hahu kuona gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩmwe kĩa iria ciamũkagĩra mbura nini na kũrĩa maroraga mahiũ mao igũrũ na marĩa macokete kũiywo kumana na haro cia mĩhaka na wagi wa mĩgũnda. Shida ya migoro njaa, shida hapa. Anasema shida ile iko hapa ni maji. Mimi nyuma haraka chakle kitu mgoro njaa kitakamka ja soma na mmoja. Isaidiwe maji iwe karibu alafu wapate wasomesha watoto yao. Mimi yokine ja sar kanisa njani. Sasa ndio nasema tuko na furaha na asante sana kwa hii kanisa yetu. Tunaona sasa tutaendelea. Hata faraen gere ja ngor faraen mariso. Hata tumejaribu kupanda shamba hapa hakuna mvua. Hata nyumere ja legita jitu pag tike cholchine ja faraen ja kila kama itike nyu ja mboka. Tunaona sasa kama mkikuja hivi tutasaidiwa na maji na tutapanda mashamba yetu kama tukipata maji. An organization is really to support community work, and one of our main objectives has actually been working with the community towards building resilience to climate change. In such communities as it is in Nduati and especially Silali here where we are, there are many cases and instances of rain failure. So you find people who have tried to adopt alternative livelihoods, for example like farming, and because of farming that is dependent on rain, we find that there is a lot of loss even in their farms. And so one of our goals is really adaptation to climate change, where we support work around water harvesting. We mobilize the communities to dig their household farm ponds or water pans. And so in the times where we have erratic rains, which is actually very regular, because right now when you expect the rains to come, they do not come. If you think you're planting with the rains, then you'll find there's crop failure because of rain, the unpredictable rain patterns. Kuri uguo kanitha wa Christian Impact Mission nĩ wĩyumĩrĩtie gũteithĩrĩria aikari acio na kũmathomithia njĩra cia kũiga maĩ na kũhanda mĩmera ĩrĩa yũmagĩrĩria riũa, ũndũ ũrĩa ũkũnyihia ũthami wa andũ icigo icio na gũteithĩrĩria ciana gũthiĩ na mbere na mathomo. Adversely affected the Baringo and especially more especially the Pokot, the Nduati now region. This is a region that has been adversely affected their livelihood, and as a result, all social structures have been affected, like schools, because of migration looking for pasture. CIM has come up with a farming system, farming technology, where we do conservation technology, zero tillage, but more principally is the principle of water harvesting, household water harvesting initiative. Ndini Hamuthingi TV rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjiku. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nake gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Olelenko nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ gũtirĩ mũhĩnga o wothe ũkwĩyumĩria
amakiria riria marongoreirie gukorwo makiumba kiama kiria gukorwo gikikana gikiringia ruriri rwa ma ona toithurano-ini cia mwaka ukite wa 2027 John Lenko nithiite na mbere na guthinyiriria ati gutiri mundu gukorwo agitikiria gukorwo agithoga thayo wa muingi wa ruriri rwa ma akiuga ati riu na ihinda ni kinyu gucanio na haraniri ikoretwo igithii na mbere gatagati ka ruriri rwa ma gukorwo ikininwo na njira ya gukorwo na kiama kiao kia mwanya. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku ni areti ari gicigo kia Mashuru kaunti-ini ya Kajiado kuria arutite mugambo koiga gutire mundu ona umwe ukumugiria guthondeka kiama kia giuteti kiama thenge wa atongoria amwe kuhenia muingi. Hii nayo lazima tutakuwa nayo, hatutatishwa na mtu yeyote. It is unstoppable. Chama ya jamii hii wakati yake imefika. Kiaria oigite arathondeka kiama giki gukunyihia njatokano ire ikoragwo gicigo kiu. Oho ni oigite runyanjara rwa nyamu rwa Amboseli ni rukuguna kaunti iyo thutha wa mutongoria wa bururi kuga baita iria irehagwo ni runyanjara ru rurigayanagio nuthu nuthu ni kaunti ya Kajiado na thirikari nene. That is set to transform the way we lobby for our interests. Only a few months after we jointly started to talk in one voice, we have achieved significant wins for our community, something the leaders of the yesteryears were unable to achieve in many decades. The joint efforts have fast-tracked the return of Amboseli National Park to its owners, the Maasai community. The Ma Nation highly expresses their gratitude for President Ruto's approval of our takeover of Amboseli. The technical team that is spearheading the historical move has already been gazetted. Seneta wa Kajiado Samuel Seki oigite mareko marute wira uria ukuguna muingi hatari na kuhura uteti. Watu ambaye Mheshimiwa Peris alikuwa anazungumzia hapa wanasema kila siku wanatusumbua, hawatupatii tufanye kazi na ni wafanyikazi wa serikali. Nataka kumwambia rais, tunataka kumwambia rais, tafadhali sana ongea na mtu ambaye uko naye hapo kwa ofisi, maana anatusumbua sana. Ndoini ha Muthingi TV yakwa ni Wambui wa Wanjiku. Tukiuthiri na mbere ni ati nayo ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition ile togoragio ni Raila Amolo Odinga muthenya wa umuthi ni mathiete na mbere na ukira thirikari na njira nene na kuria mathiete na mbere na kuga ati hari mamwe ma maundu maria thirikari ifacetio matongoretio ni Raila Amolo Odinga, muturithia wake Martha Wangari wa Karua, mutongoria wake amakia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka gwata atongoria gikiheri makiaria muthenya wa umuthi mari kaunti-ini ya Kajiado ni mathiete na mbere na ukira thirikari ni kiria maugite ati kugereka kwa garama nene ya muturire oro hamwe na umumori urathi na mbere mwena wa Mavoko huku ni kaunti-ini ya Machakos gwata gutuma nginyanagia maabitha a borithi kuma guku bũrũri-inĩ wa Kenya nginyanagia kuria bũrũri-inĩ wa Haiti gukorwo magĩetha thayo ni mamwe ma maundu maria thirikari ikoretwo igika na njira ya githuri. Raila Odinga nionekanire guthi na mbere na kuonekana kana Raila Odinga nionekanire na mbere na guimeroro President William Samoei Ruto na makiria kumanagia na wathani wake. Shege wa Wanjohi ni aratariria ujumbe hapa makiaria igongona-ini iria mahoya kaunti-ini ya Kajiado muthenya wa umuthi. Atongoria ngwataniro ya Azimio la Umoja ni makumithitie thirikari na njira nene nigiria maugite ni kwaga kuigiririka hari gutungatira muingi. Hao watu walitoa ahadi mingi zaidi na bado wanatoa ahadi kila siku, lakini ahadi tupu ambayo haina maana yoyote hata kidogo. Mishahara ile tulikuwa tunapata sasa imepungua kabisa kwa sababu ya ushuru, na pia bei ya chakula, bei ya nauli, bei ya fees, kila kitu imepanda juu.
Magitongoria na mutongoria wa ngwatanĩro ya Raila Odinga, munini wake Martha Karua, mutongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, hamwe na angĩ aingĩ. Atongoria acio nĩ makũmithĩtie kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, kuona mũingĩ wa bũrũri nĩ ũremetwo nginyagia kwĩgũrĩra irio, hamwe na kũgũmĩrwo nĩ magoti ma igũrũ makĩrĩha thirikari. Sasa uchumi yetu imeathirika. Wakenya wanalia kila mahali, sababu ushuru inapandishwa kila siku. Nataka nieleze hii serikali, wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta bei ya unga ilikuwa 170 shillings, ilikuwa bottom. Wakati Ruto aliingia, bei ilitoka bottom imeenda up. Oho, atongoria acio no mamũrĩkĩte ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũgũmĩire icigo nyingĩ cia bũrũri, makiuga atĩ nĩ ndeto ya kĩeha kuona thirikari ĩgĩthagathaga gũtwara maabitha a ũgitĩri bũrũri-inĩ wa Haiti handũ ha kwamba kũgacĩrithia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ. Sisi tumesema hatuwezi kukubali. Kwamba niambie mimi nisijamaze. Sio mimi nisijamaze. Timu yetu ya Azimio tushikane. Hapa mbele there is light after the tunnel. Makiria nĩ mamũrĩkĩte ũmomori wa nyũmba ũrĩa ũrathiĩ na mbere mwena wa Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos, makiuga atĩ nginyagia mũingĩ ndwaheirwo nothithi ya gũthama, na makiria handũ ha thirikari kũgitĩra indo cia mũingĩ nĩ gũthũkangia marathũkangia. Watoto wanakaa pale hawana makao, mvua inanyeshewa, shule zinabomolewa na kuna watoto ambao wanakwenda kufanya mitihani wako pale. Mahospitali, dispensary zinabomolewa, makanisa zinabomolewa, nyumba ya Mungu. Wewe unasema wewe ni mtu wa Mungu, kila Jumapili nakwenda kupiga siasa kwa kanisa. Mtu wa Mungu. Watu wengi lishi hata hakuna maana na kuita nyumba. Na wamebomolewa na serikali ile ambayo iliingia na siku ya kwanza ya kuapishwa. Walisema hamtawahi tena kuona watu wakibomolewa manyumba. Kubomolewa ni yeye. Hivyo mniombe sana aache kubomoa na kurevoke mataito ya wananchi na aendeshe nchi kwa example. Yeye amesoma ni Mkristo na maliza wa kusoma ya kwamba not everybody is. Atongoria acio no makomithĩtie thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nginyagia bunge ya bũrũri nĩ ĩteanĩirie wĩyathi wayo, na rĩu nginyagia ndĩratua matua ũrĩa gũbatiĩ. Wabunge hao wanapata pesa lakini hakuna kazi wanafanya. Muswada inatoka kule Ikulu inakuja kwa bunge, inapitishwa ndani ya saa moja peke yake. Unaambiwa ya kwamba hakuna saa ya kuongea. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Raila Odinga nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, na riboti yake nĩ ũgũtũhe kahinda gaitũ gakerĩ ga gwĩkĩria twambe twĩkĩrie tũgĩtĩkĩra gũthira mĩtambo-inĩ ya mũrũ tũgĩcokereria tũrahũthũka tũrĩ kũrĩa na kuo iharo-inĩ ũrĩa kũrangĩthiĩ na mbere na gwĩbarita. Karibuni na mwikare mujire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okaga utuku biu na ndari uguo tene.
Thigusi ona thimu yake ndigikwira ndamehutirie ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithuĩ Muthingi TV tugakurehera tabarĩra ya mwanya itagwo kwiregeria. Ungikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wa muke mundu hietha thamake o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na niĩ Njuguna wa Ngugi. Right. Asante sana maridadi. Dono dande ka sort dikha. Ala, na this time round mambo yameweza kuchamuka hapa ndani ya Muthegi TV. Mwanzo this time round. Action movies, Kihindi, series zote papa kwa hapa live in director ndani mwa Muthegi TV ni kila siku ya Monday. It's a wasteland. Tuesday. And now, I am the man who's going to break your family. Wednesday. Na kila siku ya Thursday papa kwa hapa live in director nikikuletea zile movie brand new na ambazo dugu brother mpenzi mtazamaji utaweza kupenda. Make a data, keep the timer. Ni kila siku mwendo wa sana nyakati za usiku Monday to Thursday papa kwa hapa ndani ya Muthegi TV na ukikosa baba na kuambia utakosa makuu. Uri murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo 7 ithano 2 3 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. ngatho cia mwanya ni guthi na mbere na kurumanira hamwe na ithuĩ rĩu tukorwo tukirika kuria iharo-inĩ na ni ati timu cia KCB kete kwiyarira wega na makiria betikaine cia ikereka ria 37 iriga kana iria ciũĩkaine ta Kenya Banka ziritanyitwo gukorwo igithakirwo thukuru-inĩ wa Kenya School of Monetary Studies. Betika ici kana imwe cia betika iria igakorwo igithaka ni hamwe na betika cia chess, mufira wa gonya, tag of war, mufira wa maguru, volleyball niguo mufira wa moko, oro hamwe na golf ni ritanyitwo gukorwo ikiruta ahotani betika-inĩ ici. The turnout is a bit low, but I know it's still the starting ceremony. By the end of the week, you will see quite a number of people, but it's been great. At least I know, and the games that have happened just before the opening ceremony, it's been great. So far, so good. In some sports, mixed results like snooker, darts, we've done quite well. Tag of war, both the teams are great. Handball, all the teams are great. So it's a game at a time. I've been involved in the selection process, and it's been quite intensive because we are best across the group. So we are going to actually, we brought in our best team, and we are in this to win. We've not come to joke. Yeah. We have prepared quite well for this year's edition. We have been training for the last 3 months, and for our performance this year, we expect it to improve. I know last year we were position 3. This time round we are aiming at the top position. The team is well prepared and well selected.
Also, our confidence is much higher. We have done well this year. We have been training well. So we expect good results this time round. We expect our toughest opponents to be similar to last year, if not less. We expect a tough game from Equity and also Coop Bank. I know it's a good team from their side, but from our side here, we have prepared well and we expect to do well. Kiuma ripoti niyo tuthina mbere ni ati na mumehariria magwetha taranda kuri mbeũ njĩthĩ iria irahanĩkire muthenya wa ira kiaro-inĩ kia Rirũta mwena wa Nduati gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ irarĩkire gũtirĩhwo meharĩrĩria maya maraharĩrio nĩ rũhonge rwa Beyond Hopes kũrĩa ahotani marakorirwo makĩgĩa na kamweke ga gũkorwo magĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha gũkorwo magĩthomera maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na nyabari mbĩtĩka-inĩ itiganĩte. And see these youngsters here, they are excited for that, and that gives them a purpose, something to dream for, and that's the whole premise for this event, is to be able to ignite a fire in these young guys, so they can know that if I'm focused, put in the work, I do well in school, there's a hope for me to live a better life, to change their lives, change the lives of their communities and their families. Right now, I say, the sky is the limit. There's so many opportunities out there. If you're hungry, and if you're hungry, then you can go get it. The sky is the limit. So we have the platform, we have the connections, so we'll bring all those platforms to them. But now in terms of putting in the work and showing that this is what you made, and that's both in the classroom and on the field, it's up to them. So the challenge goes back to them. This will revive the talents. But hopefully we are not doing bad, because currently those who played football here previously before, they have graduated, now they are coaches. And the currently assistant coach KCB is a product, Elvis Ayani is a product of the great, and also the great Santos. We have also Dennis Waisoko, he's also a coach and a product of the same of the area. Also the coach of Mainstream, Christopher Karanja, who once played for Thika United, Kangemi All Stars. Now he's doing a great job at Mainstream Academy, trying to bring up these young ones. So hopefully this is the right time. At times we say God's time is the best. Tugithina mbere ni ati kana riu tugioke gutirihania ati timu ya Tottenham Spurs ni gudirakirwo itagwo iria irikitie guthaka mbĩtĩka inyana gukorwo ikihotana mbĩtĩka-inĩ ithatũ riu ni gukorwo kana itanyitwo gukorwo ikirana na timu ya Fulham muthenya wa umuthi utuku. Hau niho ni gukorwo ngikira gaturumo mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ ngatho cia mwanya nĩ nyũndũ mokorwo makĩrũmanĩrĩra hamwe na ithuĩ mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro ngĩkĩmũnyuithia ta ũrĩa bũrũri wa Kenya ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩriũnga. George Ngugi basi kuma kũrĩ mwena wa Ikambura, asante sana. Ngĩithanĩria no tigĩrĩre atĩ no agĩithĩria mũtungatĩri ũĩkaine ta Reverend Dewa na onake akiumĩte kũu mwena wa Ikambura. Mũndũ gwĩtwo Grace Mother wakiuga watching kuma kũrĩ mwena wa Naivasha Karagita. Mũndũ wĩkaine ta Pablo akiuga watching. Mũrugi Job kĩrĩ kũrĩa mwena wa Gofiti gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Ithika mwana witũ mũndũ wĩkaine ta Jeff Blue, asante sana. Ndikũriganĩrwo nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti-inĩ ũrĩa ũĩkaine ta Faris Mwangi agakĩnjĩra atĩ akĩrĩ mĩtambo-inĩ ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Faris Mwangi na nĩ timu yothe wakana hamwe na timu yothe ĩrĩa yatigĩrĩra atĩ mũtambũrũko ũyũ nĩ wakinyanĩra. Njĩtĩkĩria na gĩtĩo kĩnene ngorwo ngĩcokeria ngatho mũhori wakwa wa mbica mũndũ gwĩtwo Salome, mũndũ ũgwĩtwo ti director wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ ta L oro hamwe na mũndũ ũgwĩtwo ti Bob na ũrĩa kiuma thutha wa kĩndũ gĩtagwo graphics. Timu yothe ya TX tongoretio nĩ kairĩtu gegwĩtwo Wathĩka gwata kairĩtu gegwĩtwo Alish, asanteni sana oro hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Jeff
kuria ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ timu ĩrĩa yothe ĩtigagĩrĩra atĩ mũtambũrũko ũyũ nĩ wakinyĩrana na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, na no ũkorwo ũkĩandĩka kana no ũkorwo ũkĩmenya kũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩriũnga. Haya, andĩkĩtwo mohoro ngatho cia mwanya ndĩrerwo ndigaeke yaĩ gũkorwo itekũmatambũra mũthenya wa rũciũ wona Ngai agĩtũkinyanĩria wona cihanda wega mathaa oro ta maya. Niĩ nĩ tũgakorwo nawe tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti na ũtongoria wa bũrũri wa Kenya tabarĩra-inĩ itũ ya kũrung'a igĩrĩ. Koguo mũthenya wa rũciũ wona Ngai agĩtũkinyanĩria nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrung'a igĩrĩ wona cihanda wega thaa 1 na ndagĩka 40 kana thaa 2 tigĩtie ndagĩka 15 nginyanagia mathaa-inĩ ma thaa 3 tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti wa bũrũri wa Kenya na makĩria makombe marĩa mathiĩte na mbere na gũtũngana na ũteti ũyũ. Kariuki wa Nduati nĩrĩo rĩtwa rĩakwa, tũkũkwĩra atĩ mahinda mothe tũngĩcemania nawe na ũnjĩte rĩtwa rĩu nĩngũkorwo ngĩtĩka. Mũciĩ ũyũ witũ nĩ wa kĩhumo gĩa gũtherema, nĩgũkwĩra atĩ gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV. Ngai njega.